Oh yes, ucio ni nonsense. Ogaga umaga kuria Ruda rugongo, Ruda North. Riu wenda kumenya Ruda North ye kundu thie Google Map. Hakiri undu ungi. Okay. Tugoro tukiingira thini wa nderetini hatakire kuria marigu tumurike haria turi thaa ici ta gicigo kia Mount Kenya. Twiyurie maruru maya twinamo maumanite nako ni kuhurithio kana ni ithue ringi turaremwo ni kuguukirwo kana gutaukirwo wega iguru rigie uria maundu magiikarite. Tugukorwo tugikiurania uhoro wigie kamiti ya ithurano ya KBC nawe yambia gwikirirwo nganja thaa ici ni tondu wa wagi wa uigirirekire. Tugukorwo turi ku mwaka wa 2022 thiini wa githurano kinene na kiria twerekeire agikorwo Jeremiah Kioni ihwa rĩake rĩtigwĩtĩkĩrĩka no rĩetĩkĩrĩka ngwĩciria nĩ 2024. Okay, na wĩra mũnyiti ũgeni mũno makĩria rũcinĩ ũmũthĩ na ngwambĩrĩria nawe mũthurĩti Alex Mwathi na nĩgetha ngũne mwaro ũgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩga no ũkoretwo wĩikarĩtie atĩ. Mwĩroreri wa Kameme ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwega. Nĩ rũcinĩ rwega mwathani atũkĩria thayũ nĩgetha ũmũthĩ tũgĩthiĩ tũrute maũndũ marĩa atũhete tũrute na nikoretwo ndi mwega kabisa. Kihumo maina na bururi no ndirawira ro rathie na no rathio wega no tatiro no rathia ati no rathio wega muno andu magikomara agikorwo andu makuikio kikavu kimwe makoma giciria direction imwe ta barathire ti undu mwega bururi ni kuhomoka riu ni ndirakena muno kuona andu marangia gwika flex mass makoiga riu tutigutwarwo ta ng'ombe tutikuohwo blinkers iria cia barathi nitugwiciria maundu different koguo ni kiundu kiega muno na kule witu wa ngigi makwega ona maciria arigire bana ni kurika wesa mbai ni kurika by December koguo vale ni kwagira muno wagigi mu constituency riko Kabete mu Kabete sawa thank you koguo no igo makore kwanyu koguo 2022 kinya muko mwina baraja kabio makiri tu ona baraja thank you not favor ni mabuti maria turariha thank you bono bwana Kihumo ni kahindo kame ta mwalimu gima kuma ria twirigaine na twacamariti haria twari na mwalimu uria urarugamaga kuria Kiamba na nie ni ngwe ihinda riri nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV muno aria maratwirorera kuma kuria gwitu Nyandarua andu aria mekuria Kinangofu gwitu Ndonyo Njeru na andu aria mekuria Karau ndimageithie muno na ngeithi cia mwathani oho njuge Kihumo ni ndiracakaya muno kuigua comment iria irathomwo haha na muno ciandikitwo ni mbeũ njithi thiini wa kiuria kiu gitu kiuria twita ruriri tureyona mwaka wa 2022 haria tugakorwo turi ukaigua mbeũ njithi ni iratuhuke kauga they don't care no cio niguo thina uria munene muno twina guo thiini wa ruriri ati thuna citu ni ciateire mwerekera na ikiurwo ni wendo uria wariho wa kimirera uria na mwitio uria mugikuyu akoragwo naguo tondu mugikuyu ugaga we ni muthamaki aheirwo bururi uyu ni Jehova awathage ukaigwa riu thuna citu ni itete wendo ucio wa gukoragwo ati nio maratongoria bururi tondu mugikuyu ni mundu uria akoragwo we murathime na akaheo kiara gia kunorithia bururi uyu uthiaga na mbere o riria kwina mutongoria mugikuyu ni gukaga andu angi we tuikwenda kuigweta muno magoka makaria bururi ta memenye na bururi uyu wihokeirwo ni Ngai nigetha mugikuyu agatongoragia riu riria uiguite ati mundu nginanageria kuga ati they don't care ni ruo runene muno na ni tubate tucoke baraginyo turore haria mbugi yatereire muriha turore mbeũ ino njithi matukuya maya ina mo ni maki niki giki kiratuma mbeũ njithi iteanirie wendo wa gukorwo thiini wa thirikari na kuona bururi ugithie wega. Thank you. Na gwiciria no ngiukiriro hau nengererie muthiti Mwathi Mwaro na hena kiuria kiuturia iguru rigie ati tugakorwo ku mwaka wa 2022 thirikari kana mung'ethaniro ni gwa ndamuriga nie ndiramaka o kuria tugakorwo mundu ngeka ugatiriri andu aria me thirikari ni aria mathuragwo thiini wa ituro meciria ma andu maringi tari ruriri matithondekwo na muthenya umwe mathondekagwo na miaka mingi na meciria ma mundu momuthi maringanaga na guthie na maundu maria agereire miaka hau kabere na ni gukoretwo na utongoria wa andu aingi na iyo mbeũ njithi ithikiriirie atongoria matuhukaga atongoria mahenanagia atongoria mataheana mwerekera
atongoria moigaga tuguthii u no manyitagite magathie mwena uyu na hu no mebundithiirie maundu macio magucenjia nigetha andu manjie gwiciria in a certain direction iria andu angwe magienda mathie ni undu kuoya kahinda tondu hau makinyite ni miaka mingi githungu tugaga experience ugereire nicio itumaga meciria maku magiciria undu muna hacoka akinya handu ungigua andu megukinya handu makoiga tutiramaka ni kuonania andu acio ni makinyite the bottom ya maisha makinya riu whichever way you go it doesn't matter guhe ligithanie na maundu maria orona magika South Africa andu airu South Africa maikarirwo me ngombo ya thungu miaka 70 hida watu kini maheo yathire gukigia vibaraka maisha ma mundu muiru matiacenjirie ati tondu magia wiyathi mundu muiru atuire aikarire hari athi riu ara makinyite ri the choice menayo ri ni either make oguo kana makue so whichever way you go it's okay na hau niho mundu riu ahoyaga mundu wothe wina thinga wina bata gutuika mutongoria buruni aje gwiciria muno ari uri agicenjia muikarire wa imwana icio beu jithi nitha matigakome desperate tondu muthi they are desperate umuthi matina kindu magiona gutira mawira gutina kindu gia kuria na ni marona atongoria no gwika atia no kunene maranene in terms of expenditure indo iria mara expend riu athi campaign taru gukiamba na ni ha Nairobi mundu ikara kiamba no mugieki na hindi ni wa campaign ri arona Prado 100 na irumanirite iyuka kumaitia kura yake githurano giathira ri ciothe igacoka igathie agakinya handu akeigua riu ri haria nginyite no ngai ikire atia no ateithie nikio raigua miario igiuka ni miario miega acha ti miario mega mundu angienda tondu mundu othe nagi gukorwo na mwihoko wa maisha mathiko iria iguka no riu haria andu matindikitwo mwihoko ucio ni waje gwika atia ni wanite tothirite bona kihumo tareke nyambe tofautiane na muthuri o hanini njuge mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩ nayo rĩ ona kĩrĩa ĩna kĩo kĩingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rũtũrĩko andũ aya aingĩ ao makorete bũrũri ũyũ wagagĩrĩte no nyende ngwĩre bona kĩhumo thĩinĩ wa mĩaka 50 ya wathani gwitũ Nyandarua kwarĩ bara ĩmwe ya rami na yekĩrirwo nĩ Moi wa Kibaki mwaka wa 2009 koguo mũndũ akĩũria tũgakorwo ha 2022 rĩ amenye no tũcoke harĩa twatũire Thaici Nyandarua twina makiria ma project 13 cia bara iria irehetwo nĩ thirikari ino ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndũngĩaumire gwitũ ndũnyũ ũke Nairobi no coke yani uhingie cukuru ciaku gũkũ no coke gwitũ ndũnyũ wokaga ũkararĩrĩra kwa andũ banyu tondu bara ciarĩ thũku biũ no rĩu mbeũ ĩno ĩrĩa twĩnayo haha thaici rĩ makorete bũrũri mwega bũrũri at least Moi wa Kibaki atigire awonereria mwerekera nake Uhuru aroka araũtwarithia na mbere makariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa mariho mbeũ njĩthĩ ya Murang'a ndiakorire hĩndĩ ĩrĩa kahũa 1999 aciari ao magakonyire tondu mwaka ũcio kahũa karĩhirwo na thendi 70 70 cents na arĩmi mathiĩ kũrĩa iganda-inĩ kũgĩra mbeca icio cia kahũa makerwo ca tondu kwĩna ng'aragu twakorwo twauma hĩndĩ ya Ronino rĩ ũkũhũrithanĩrio mbeca icio na mĩkebe ya mbembe andũ makĩrakara magĩkonya kahũa Uhuru aroka kahũa kau arakahe value thaici kwĩna ithĩi nginya kahũa kararĩhagwo na ciringi 120 no gakora mbeũ njĩthĩ ĩno tondu ndĩrenda nginya kũrĩma ndĩrenda gũcoka na kũu ngirigaca-inĩ nĩkuo mbeca irĩ matirenda gũcoka kũu marĩme wega mone the dish tondu agribusiness is the future mbeũ njĩthĩ ĩrenda gũikara tu mũtambo-inĩ ĩhakage makeup na gũcirĩ nĩguo njiguaga magĩgwĩta matirenda kũrikia moko mao thĩ o marenda maica soft nĩkĩo raigua they don't care where they want us to go o marauga atĩ o mũtongoria wothe ũgũka na hau niho thĩna ũrĩa ningĩ UDA ĩratũrehera ũgakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ nĩ tũracambicũra quality ya atongoria aitũ na ũhoro ũcio wambĩrĩirie 2017 rĩrĩa wonire atĩ andũ a Kiambu nĩ marareherwo mũndũ makerwo aca konyai Kabogo mwĩkĩre Waititũ gũkũ Nairobi thirikari na andũ a Mount Kenya makageria kũrũgamia mũndũ gwĩtwo Peter Kennedy mũndũ ũngĩ nake agoka na haha kauga ca ĩkĩrai Mike Sonko woka okorwo nta haha Kiamba andũ marareherwo mũndũ mũrũngarũ mũndũ gwĩtwo Kareri Njama mũndũ mũthomu mũndũ wĩna cioneki ũtũũria arutĩte wĩra nao makerwo ca oyai mũndũ ũngĩ ona ndanamenya ona kũrĩa auma akunũka ũrĩ mũguo taikuno andũ matiramenya mĩgendere yake matiramenya hau akinyĩte ho atia yani ni bora viongozi tugate viongozi bora
ru turathura bora kiongozi ati fatani tukorwo tu na MP tutienda kumenya umite nako akinyite ikirio cia keha mundu ni koraigwa gathete reu teto ha ma MP magwitu Mount Kenya wathi kuria bunge matiaragia mundu nginya gwathimura bunge kana gucokia kimira ndari acokia miaka 3 acio ni atongoria ria twi nao na tutangi address that issue twikire atongoria mena uigirereki andu athomu andu mena cioneki ni tukuria thina muno no ngirona andu aria unda muno iraturehera matiraturehera quality leaders maraturehera tu inywe thurayo mundu batekiritwo mathaga ma unda thurayo mundu tu tondu anga twina thire tukaga guthurima mundu wega nayo mbeu njithiru ni handitwo mbeu iyo ya gukorwo don't care ndenda guthurima mundu we okuria wauma wina kihara ni humbitwo nguo njega uhana ati yani matiraguthurima migendere yaku na muonere waku wa maundu na no nginya to resolve that na the way ya ku resolve that na kurehe atongoriaga nitugie na cikaro gwikoraniria na mbeu ino njithi mambe maheo mataro na maingirio kiama kiega ta giki gitu kia Jubilee tondu twenda gukinengera mbeu njithi nigetha mbeu njithi onao magakoragwo na mugambo wa kuga to kwirwo tuthurai ng'ania onao makauga riu ri tutindikire ing'ania. Thank you. Muthuri Sibathi ati niguturika ati tuturikite ati ni tuhunire muno ni twanana ndaigua thithi muno muthuri wa igoguo thithi muno tondu riu ungituika ati ni ukwanjia kwaria ciugo ta icio kwi mbeu njithi ni kuonania ati uramera they are useless ito no ukihaka tumaguta na gwika ati na guslay na ndimwire mbeu njithi no matuthikiriria on behalf need I apologize. You're not slay queens. Mutikarite tu mutagwi kodu. Mukinyite to ni maundu maria muthomithitio ni ithuĩ aria tukoretwo twi hau kabere na mwina opportunity ya utongoria bururi riu kurikiria na kuga ati acio nio maguka utongoria Jubilee no undu muritu because o acio maraslay ri ati nio maguka utongoria ku maguthi na mbere gwika atia guslay na gwika maundu macio Mukenya wothe ni murutu wa wira muno Mukenya wothe ni murutu wa wira kiria gite ni utongoria mundu wa kumutongoria na mundu wa kumuonia njira iria kugera nigetha athie na mbere na nikio atongoria macaguragwo na njugu yo tungeja kwari uhoro wa specific individual koma hura na ku criticize no turuta wira mwega muno itondu guti mundu itangipi Kenya wi utongoria itakwaria ciake no njerie ciake but we lose the mark aikoro turajia ku portray maundu maria marekika mothe ni ma mundu umwe twina bunge magana maigana bunge ya Kenya 290 ogere aria ma nominated othe na ku 450 wekira nginya Senate bunge cieri cia Senate na National Assembly ri ni dukaniro ni review ni andu 20 tu ni omaragia the rest ni deadwood andu acio the matia ciagurwo ni UDA andu acio the matia nominated ni UDA andu acio the matia twarirwo bunge ni UDA twina thina as a nation tadu tutiri na values na twahota kuigira mundu mwe haria tuhure we always think we are providing leadership leke ndimwire andu aitu iyo ti leadership ni kiuria atiriri ni kinjikire bururi uyu as opposed ni kivuri uyu njikire na gwakorwo andu matiraruta wira taruga bunge ciothe na maseneta ciothe othe aria mekuo ngai atuteithie nigetha tumeherie nigetha twikire andu angi next year but tukuruta andu acio ku no mugatwanjie gwiciria kuma muthi tutiko focus na mundu tuku focus na urio ngikika na utwathikiria mundu ri tukathikiria kana ni araria kiundu kingiteithia ni tumuteithie kiundu kiu yake atia agitwarithie na mbere undu ngituteithia ndonoga tuinukie aingi yao koguo hakuhe othe woga tumainukie tondu riri no onaria maragia no matuhu tariu you imagine umuthi vetro ndiramigura ciringi 127 igana rimwe na 27 Uganda ri maragura mbeca igana 112 Tanzania maragura ciringi 95 nigwira niko na interest lo TikTok ado itulo mathia marathi ru kunywa vetro in Tanzania to 95 shillings Ethiopia ni 75 guku twika ni gwika atia ni thirikari iteithagia go supplement no kindu kiendera kuga atiriri abunge ucio gutirio no mwe waragia tondu vetro ilanda Mombasa na ciringi 49 andu makaheo distributor transporter kila mtu ni ciringi 12 wogera 49 wogera 12 igoka cigana igoka 61 shilling
gatagatĩ ka 127 na 61 nĩ mbeca cigana nĩ mbeca cigana mbeca icio ciothe nĩ igoti gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ona matua nĩ cycle funds na kĩrĩa nĩ strong supporter Jubilee maragia neo na vetro na fuel neo kĩrĩa neo thakame ya bũrũri ũgĩkiunanga andũ moko ma kũruta wĩra rĩ ũgũcoka wanjie kũmera nĩ slave marasle aya thank you nĩngũka harĩ mũthuri Njohi ndagĩka oro ĩmwe tu tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũteti wa Kirima na twambĩrĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ discussion ya 2022 we ũngĩenda ũrona ta tũgakorwo tũrĩkũ tugakorwo twĩ mũng'ethanĩro kana ũrona tugakorwo thĩinĩ wa thirikari nĩ tũgathondeka thirikari ĩgakorwo kuo kana tũgũcoka na mũkũrĩa mwena wa heho-inĩ tũkorwo tũrĩ ithuĩ a mũng'ethanĩro nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo tũkora riboti thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily kũrĩa atongoria Kirima macemanĩtie kana maracemania nĩgetha matigakorwo marĩ nja wa thirikari no Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũgithia wa real estate nĩ kambuni itongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ya mabati ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mũkana marangi matiganĩte nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda mahe gĩthimi wamane gĩthimi weterere wahe na ũnda yaku thutha thikũ inya nĩ ũrareherwo mabati nginya gwaku nja gũtarĩ na marĩhi ma transport kĩrĩha 50% deposit icio ingĩ ũrĩhe makinyia mabati gwaku na no ũrĩhe na installment kaura kahora na warĩkia kũrĩha makũrehe mabati ndũkĩmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta nina Penta Mabati Factory nigetha makuhe ũtungata mwega wa mabati ningĩ ndĩna ngiri igana rĩmwe na ngiri 60 kũrĩ andũ erĩ na ũrĩa ũrabatara gwĩka kwĩyandĩkithia no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi igana rĩmwe nĩ ngũkũne ciringi ngiri 60 na no kwĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe paybill number 429393 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi igana rĩmwe nĩ ngũkũne ngiri igana rĩmwe na no wĩhotanĩra ciringi ngiri 60 ndũgathenge mĩtambo-inĩ tukithina na mbere na ndereti ito twina muthuriti Njohi na twina muthuriti Alex Mwathi turamurika maundu matiganite megie utongoria na Njohi muthuriti Alex oiga wa meta masirikwi na raiga no wahitia muno makiria na ukinyitithania no horo ria koretwo gitwarithio na mbere koretwo makoretwo makiuga ati uteti ria koretwo gitwarithio na mbere no wakweyukania gatagati ka andu aria mena indo na aria matari na indo no South Africa maundu maikarite muthenya wa muthi gutirathanika utongoria waku wacoka utonga wa bũrũri ucio wathiĩ to zero nĩ tondũ nĩ mathũkangĩtie makambuni maingĩ mũno makiria na makaiya nginya indo mbeũ njĩthĩ aya no tũrona kũrĩa South Africa magĩka maũndũ macio tũrona aingĩ ao nawe ũrona tatarĩa twĩgũkorwo tũgĩka bona kĩhumo tũka kũrĩkia mwaka wa 2020 hau mweri-inĩ wa 11 nĩ gwacinirwo ngari harĩa Naikuru handũ hegwĩtwo Ngeca ngari ya mũndũ wa gũthire mũndũ wa nduthi andũ a nduthi makĩũmbanĩrĩra magĩũka magĩcina ngari ĩyo makiugaga Hustlers versus Dynasty ũndũ tocio no wathire na mbere na kũndũ gwĩtwo Kapedo kũrĩa rori ng'ima yaihũire ng'ombe yacinirwo o thutha wa rori ĩyo kũgũtha mũndũ wa nduthi handũ maiguithanie macovu macira ma traffic-ire magatĩka advantage ya kaũndũ kau magacina indo ciene atĩ nĩ ithuĩ twĩtathĩnire itonga ici nĩ iratũhatĩrĩria nĩkĩo ona nginya haha taũni ũngĩhĩtia ũkurutane na mũndũ wa nduthi ũkana mũhĩngĩcane bara ũkaga ũkahũrwo na ngari yaku ĩgacinwo tondũ arauga we ũramũira tondũ we wĩ gĩtonga nake nĩ mũndũ wa harĩa thĩ ndũramũhe gĩtĩo akariganĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ ma bara nĩ mahanĩkaga na andũ magakuruhana na magatuithanio gwitũ Nyandarua kwĩ mũndũ arate mangĩirwo ng'ombe nĩ neighbor tondũ wena tũgombe tũga arakama kilo 50 neighbor ndarĩ ng'ombe yake yaraga kwa neighbor ĩgĩtemangwo tukauga atiriri andu yes mena matukuya no matukuya maya ni maroka magaitĩrĩrio gabetũrũ nĩ ateti na narrative ino ya Hustlers versus Dynasty matukuya macio ma andu magatherũka andu magatuĩka rioters noguo nĩguo kũrathire South Africa mundu gwĩtwo Jacob Juma nĩ akararĩtie watho wa igoti
na arari mundu mwaganu na mundu mwehia igoti rikamuthurima agaigirirwo mbao iguru akoneka ni arehitie na bati gutwarwo njera no supporters ake magatika advantage ya kaundu kau makambiriria maandamano no matirambiriria maandamano niguo tondu ati Zuma ni mundu mwega ni tondu menda gutika advantage maiye mathukangia indo ciene na matabanie waganu na guku Kenya no wiguaga atongoria taruria twatwakurwa na ungumania ri mundu atuika ni guthie kwa DCI ri akauga ehe ni ruriri rwitu ruratengerio nie ndire muici ndiratengerio ni ndu wa murugamo wakwa wa giuteti mundu cio atua kunyitwo ri ukambia kugea mirurungano guku tauni andu makambia gutua nduka na Kenya twaga kwirora hau niho tuguthie na niho tugukinya hau South Africa uteti wa Hustlers versus Dynasty hau niho gutukinyia mutongoria mwaganu riria tukwambia kurwa na bara ya ungumania mundu anyitwo aricokagirira ehe andu aitu anake umirai bara twambie gucina biashara cia andu guku gucina iganda but ngauga atiriri marakara macio andu mena mori ti genuine muno ti genuine muno yes maundu matithiete wega no ningeti mathuku kiasi kiu ateti matangikiria marakara macio gabeturu ri andu no mahote kwaririo na tunyite mutaratara mwege okay haya ti guthuku muno ndendo nyitithanie na riri muthuriti Alex Mwathi uhoro wigie atongoria Mount Kenya marabanga gukorwo magicemania nigetha tutikana kurwo nja ya thirikari na muriga gitumi kinene kiria kiratuma manyitane nigetha tuherie east na west no ngwendaga gukorwo gikihuti hau nigetha gikunengererie moro wa njohi aroiga ni ateti maraikira tumaguta kabeturu magaitiriria kaundu kanini gagatherema na andu makambia kuyanira mabanga ni mutiro muno mundu aikone ikara bururi uyu akuga ati imwana icio uri irarurunguka no andu maraigua mahinyirirekete ati ti horo wama ndiukani ukurikana kwari na mundu wari ambassador wa UK guku muthenya umwe ni arakaririo muno ni murungaru ida kwari yo Anglo Leasing akiuga ati andu mahunite nginya magatutahikira iratu niguo atongoria ria marari uguo mareka ndaheana example ya Vetro only ati Vetro ya Kenya niyo igoro gukira the whole of East African countries beje cio turagura goro guiro imaku dina America ida Vetro irari goro muno ri maragura $4 per gallon $4 gari ni about 4 liters umuthi uyu ugithi Texas maragura $1.50 neo good measure ya kuonania ikomagura $4 ide twagura 127 ire ru maragura $1.50 ire kuni vetu toiro kutogira 70 shillings. Can you imagine kila kiki happen vetu tuika 70 shillings Kenya or 80 shillings economy no ya hota go spark woi makwe vetu uthi kwe mutu roi maga 2 years ago roi mo muthi nini nguraga mutu okay so I know it's almost doubled mathina maria mekuo ni real besha itire na andu ndiye kana ni wonete ona thiko ici wathie varaini gutie na jam mithenya in fact ona Mombasa road na gwikago vara tathio drive muthenya gutire which means andu matira move aikoro matira move ri economy dira move kuni kuonania ni twagirwo gucoka na thutha turute nguo nä tuone twijaga tuone haria twina ikone twike ate twithambie kwaje kwaragia ati gutie na thina bururi ati andu ni gwika ati mare gwitua maretua ni ati no meke atiri and problem ekumira bururi ona muci kwa mundu ni gusolve solwago whichever way you do it ona ikone gutigana koneteva no mwaka muikare thiki haria nigetha muike ati mute guthie na mbere no taru ukoretwo kiona atongoria ria me thiini wa thirikari ni mareherania na maundu mayo kaigua riu ni tondu maundu maranda ta mathukire ukaigua kuri ari riu meheranite na makoiga tutiri party ya thirikari ino na ti mutheti muna kana muna to tungirwa ta Raila Odinga na kithini wa handshake ethini wa thirikari ni deputy president ni munini wa president ethini wa thirikari ni no ndo ni marakinya handu makeherania na thirikari nigetha mahitie ma mothe makorwo mahana ta merekeirio mutongoria wa bururi icio nicio ciatha turikoretwo tukiruta kuma 1963 siasa cia kwaga kuoya responsibility tutire twako tu responsible nikio raigwa tukiuga imwana citu ni slay queens na ndacokera ringi I'm very sorry, need apologize on behalf.
tutiagĩrĩirwo kwarĩria ciana citũ ũguo tondũ icio nĩ ciana citũ Ngai nĩ akũmũteithia nĩgetha mũrũgame na mũrĩ andũ ega nĩ mũgũthiĩ na mbere. Atongoria kwĩyeheria rĩ nĩ siasa, na siasa ngwĩraga nĩ indo ithatũ. One nĩ gũthondeka mũndũ tũmĩtaga na gĩthũngũ personality cult. Wa kerĩ nĩ gũthondeka propaganda, na propaganda ndakwĩrie nĩ wĩre andũ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ũkwenda, kana nĩ kĩama kana nĩ kĩa maheni, wagĩcokera maita maingĩ rĩ andũ magetĩkia nĩma. Wa gatatũ kuha andũ, rĩu ĩno rĩ nĩ propaganda marathondeka na kuha andũ, na mĩena yerĩ rĩ nĩ marathondeka propaganda ciao nĩgetha meke atĩa mahote kuha andũ nĩgetha meke atĩa mahote kũmacagũra. Nĩkĩo ũraigua rĩu atongoria maratuĩka atongoria Mount Kenya macamanie nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa rũrĩrĩ. Mĩaka ĩno yothe matũire kũ? Mĩaka ĩno yothe matũire kũ? Tondũ nĩ maronire andũ aitũ rĩu andũ a Mount Kenya nĩ makinyĩte handũ makaga kuohwo mbugi, magatiga kuga twĩna mũthamaki, makoge nĩ tũkwajia kũ determine our own cause. Ũke wĩna UD yaku nĩ tũkũnyita, ũke na Jubilee yaku nĩ gũkũnyita. By the way nĩ ũĩ ona maũndũ ma kĩamba nĩguo ndirangĩra andũ. UDA rĩ is an affiliate party ya Jubilee. Kũu nĩ Jubilee ĩraroa na kĩ na Jubilee. Kũu nĩ sibling rivalry. Kũu gũtirarĩ na macindano hau. Kuna kitu kama hiyo. Nĩ ciana tondũ manifesto nĩ ĩmwe nĩ ya Jubilee rĩ. Kũu na UDA believe na say manifesto. Tomatiri moima affiliation hiyo. Mario harĩa manyitanĩte okay hamwe. Rĩu kũguo gĩikara ha mũndũ agĩkuga atĩ UDA ĩrekire, Jubilee ĩrekire. Is the same party. Haya kagutuĩka mũcika turakahakire mũgeni Njohi, ta rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩamba ũrĩa kũhana na mĩcemanio ĩno ĩretano, na ndĩrona governors othe a gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri nĩ maragomana kũrĩa mwena wa Meru mũthenya wa Jumamothi na gũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kirima, na mũroiga tũtirenda gũgakorwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, tũrenda gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari nĩgetha twĩke ũguo, nĩ tũherie East na West, nĩ tũtuĩke Mount Kenya kĩndũ kĩmwe na tũkorwo tũkĩaria na rũthiomi rũmwe. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩ tũcereirwo mũno kana tũrĩ o mũbango-inĩ? Buona kĩhumo rĩrĩa kwaria ũhoro wa magavana rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩega mũno, tondũ okorwo kwĩ andũ matũcambĩtie na nginya magatũma ndoro ĩyo ĩrũgĩre nginya thirikari nene andũ megwĩtwo magavana. Niĩ nĩ ndoraga kũndũ gũgwĩtwo Kitui na Machakos na Makueni. Charity Ngilu araingĩrire mũthenya ũngĩ kũu arakire kĩganda gĩa kũmira maembe na gĩa kũmira nyanya, arahingũra nyamũ ĩhana KMC ya gũthĩnja ng'ombe kũu kwao Kitui, agaka thibitarĩ. Wathi Makueni otaguo mũndũ gwĩtwo Kibutha Kibona nĩ ahingũrire kĩganda gĩa kũmira maembe. Rĩu maembe maikamba-inĩ matigũragwo ũrĩa magũragwo raithi. Mamiraga maembe mao kũu. Magũraga ciringi 3 nĩ ndagũraga nako. Rĩu iembe ũtarĩ na ciringi 20 ikamba-inĩ ndũngĩona iembe. Tondũ rĩu maramamirĩra kũu makendia nginya nja magatwara juice ĩyo nginya mũrĩmo. No woka gũkũ gwitũ gĩtaro kĩa Mount Kenya ta kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ, waru ya mũrĩmi magavana maitũ gũtirĩ gwakwo kĩganda kĩa waru Nyandarua. Waru thaa ici ĩratumwo na ngathĩ. Ona tiga nĩ mũthamaki wa bũrũri watũigũrĩre tha rĩu nĩ harakwo kĩganda kĩa waru Karau, gavana aitũ matirĩ na rĩciria ta rĩu. Mboga, kabici iraheo ng'ombe. Gwitũ nĩ kumaga minji na karati. Gũtirĩ nginya kaganda ona kanini ka value addition. Mũrĩmi atũire amiragwo nĩ broker. Na magavana maya rĩu nĩmo marauga atĩrĩrĩ, atĩ anga nĩ tũgũcemania tũcire. Mũracira kĩ? Na nĩ mona resources ciothe mũkũria matũra manyu. Magavana maitũ wĩra wa gũkũ no gũtebeba, kwaria maũndũ ma ũteti. No wathi kũrĩa ground, mathibitarĩ matirĩ ndawa, andũ matirĩ maĩ mĩciĩ, ng'ombe nĩ cio gwitũ Nyandarua kwanja mwena wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa ng'ombe irakua mũno nĩ nyamũ ĩgwĩtwo East Coast Fever. Gwitũ Nyandarua gwĩragwo ngĩrũmwo nĩ ngui ndũngĩona nginya ndawa. Nĩ magavana maya. Rĩu niĩ tũkĩaria ũhoro wa ũteti na gũbanga maũndũ ma 2022 rĩ, niĩ nĩ njiguaga thithi mũno rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ magavana nĩmo megũtuonia kũrĩa tũgũthiĩ. Twĩna atongoria aingĩ mũno andũ mena cioneki na matanya mega na kĩoneki kĩega kĩa rũrĩrĩ rwitũ harĩa rũbatiĩ gũthiĩ. Mũthuri nĩagweta ũhoro wa kĩambara no nyende njuge atĩrĩrĩ, arauga ũhoro wa UDA na Jubilee atĩ nĩ kĩama kĩmwe, ti kĩama kĩmwe. Andũ nĩo amwe. Tondũ ũngĩona andũ arĩa me UDA rĩ, no arĩa me Jubilee no tũkũbia macenjirie. Ũkaigua nginya mũnene wa UDA no rĩ, cionekire nacio atĩanga maũndũ ma bottom up, na nĩ bottom up atarahota kwerethera ũrĩa akame implement rĩ, akoretwo thirikari-inĩ deputy president mĩaka 8. Thaa ici nĩguo menya atĩ kwĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka ataramenyete mĩaka ĩyo 8. Korwo idea ici nacio nĩ njega na nĩ ikaraga thĩinĩ wa cabinet eta deputy president rĩ, korwo idea ici ciake nĩ njega rĩ, angĩcigĩrĩra cabinet-inĩ ci discuss ho
cabinet yo ina ma minister maria mangi ihetokio thirikari ikihuthire gacira kau akionete kegega no riu ri ngukwira no maheni matheri no ngiona mundu ati urafocus ati thiini wa miaka 8 undu uria munene muno ngirwe kite thiini wa bururi uyu ri no gwaka makanitha economy ndiakagwo na mahoya reke ngwire horo wama gutiri handu ona hamwe ari acokaniriria andu kauga atiriri ni tuthondeke thathaiti tucange mbia twake kaganda ka waru Nyandarua gwitu kaga gwaka makanitha andu ati hoya Ngai aharuruke thogora wa petro gwe bururi wakagwo na mahoya ndwakagwo na mahoya an economy is built on production kanitha gutire kindu iproducaga actually kanitha iria cigo thiini wa bururi una sorry to say so they are manufacturing tools kanitha gutire kindu gia kana ati we kuiga tuhe Ngai na mahoya atongoria gatugukiona kanitha-ini iriku ni acio mararugamaga muguga na tutigathie hau muno njuge atiriri atongoria aya mathiete mwena uria ungiri aikorwo ni monete kioneki kiega mwena ucio ri ni maki implement riu me thirikari-ini no toto mathure thiini wa thirikari-ini no ni matige gutwirira ati thirikari makoya meke undu mugaru aikorwo matihingitie ciiraniro iria meranire thiini wa thirikari ino ni aikorwo iharo iria ithathatu maguga megwaka thiini wa miaka 6 ya mieri 6 tinjake ri aikorwo kure kundu gwitwo Kimwarero na Aroru damu ndiri yakwo ri aikorwo kundu gwitwo Itare demu gutwikaga ndiri yakwo thendi ni ciarirwo ri aikorwo ni maremetwo ni mawira macio ri tutinge mehokera mangi ni turehe andu angi ageni muciririo ungi mugeni na muonere ungi mweru wa maundu hau ni tuga kwa One Kenya Alliance no ega muthuriti Joy ni arakara ni kanitha ndikire kia murakari ndigikara hajirie cia kanitha tondu andu aria me kanitha ri mahoya Ngai wi muoyo na Ngai ucio no tumbite na no tuigaga guku na nie ndie na hinya at all wa guikara ha gutuika jaji wa andu mamuritwo ni Ngai I can't point a finger at the anointed one okay no ndege guthii kanitha no ndege gwika uria ungi no ni gwika atia tini I'm not a judge of them tondu ndika ni uthikiririo kaigua thirikari ikiadmit ati tuoi 40% ya budgeted money ni ciago no thirikari recently ni ratwirire ati maiyaga 2 billion shillings a day acio ni no marera ku point cia kanitha-ini muici ndangihota gwika atia muici ni wohota kuonereria aichiko ku how ndingeingira kanitha atona hai horo bigie Mount Kenya ni kwenda tuhe kanitha gitio to kanitha niyo moral niwe inyitagira moral fabric ya bururi na moral fabric ya bururi ingithira ona bururi no kuomoka na is a very simple principle tondu ngira maisha-ini history atuthomaga na ithuĩ Ngai nĩatũteithirie ta bururi twathoma history nyingi muno na aria tukiri philosophical tuthia tugithoma muno hindi ya moral fabric ya any system ya thirikari ya collapse nyamu no collapse whether is Alexander the Great whoever na kuria thutha miaka ya tene tuhoe muno na Ngai atuteithie tutigatuike ni ithuĩ tukuhomoka ki moral fabric yo yake bona mothe he andu turano tondu na ndikwenda uge ni kanitha ndirahura ndauga atiriri gutigikorwo legacy yaku ni gwaka kanitha wirage tu andu mahoe maundu magire maundu matingiagira githemba kiu maundu matikwagira faraiti kagirira kanitha thiini iganda itigakirwo kanitha thiini andu matigekirirwo thitima ni tondu wa kuhoya aca ni tu invest mbeca citu thiini wa maundu mangi mega na ndakwira atiriri korwo mbeca ici ikihothagwo no ciike kaundu kangi kegega nduke we nduire andu macokanirire maketha thaiti mbeca icio uraugo ora cia empowerment ri nduirehe thiini wa thaiti iyo ikone twakirwo kaganda ka waru ndigwo cia no gakiria milioni 100 ikaganda kega guthii gatu waru hau haitu ndunyo gatigikiria milioni 100 no ko gwitu ndunyo ndi guitirirwo mbeca nyingi muno thiini wa maundu matari na bata honestly matari na bata gwaragiririo horo wa uria gutwikire ati makanitha ni money laundering machines au ni ho gwaragiriria na kugweta ati acio hujia tutingiona andu abata kanitha-ini ungiaga andu abata kanitha-ini ndungiona andu ega ato number 2 maundu mothe me their place aiko mundu ni athia kanitha-ini every Sunday tiga kumcriticize wethi urute wira ucio hau ni ho amurite agwika ati agwika tuti mundu ungika maundu mothe na mundu wendete Ngai uthia kanitha-ini ni ngwiciria ni mundu mwega ni akorwo na conscience ya kwiyuria
twaikaraja muno conscious ni kuaga wakorwo na ki ndurahotwo na gwiciria meciria bona mundu wanarumwo ni nyokonaga kamukwage thithimukwo thini wa miaka 24 bururi uyu ri ni twathirwo ni mundu anyitite kirikaniro mwena uyu na mwena uyu ungi anyitite thimbo miaka 24 mundu ucio athiomaga ehorerithitie muno ena kirikaniro na thimbo na tutingienda gucokia kara gaitu handu hau tondu reke ngwire andu ni mamenyire kwihitha ungienda kwihitha wega muno bwana mwathi wihithe kirikaniro ine ni tuonete kaundu kau na tutingienda gucoka ho reke tuherere tuyo nigetha twari horo wigi kau tuika mucika ni twahakire mugeni muno na nikio atongoria taringi maracemania nigetha magirie gucokaniriria base kana Mount Kenya nigetha twarie mwario mwe na ndaigua na kenjo yauga ni turabatara mundu ungi na mundu ucio ndona tari hihi uyu wa One Kenya Alliance ni kukoretwo makivanga muno makiria na ni marenda kurehe mundu wa gatatu uria guka kweheria Raila Odinga na William Ruto matige kuonekana no tao no twambe tuthikiririe miario ya mutula kwa ihinda ikuhi muno makiria na nigetha tukorwo tukiingira uhoro wigie mutula wa One Kenya Alliance na uhoro wigie NASA tuingire thiini wa directini. Our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. Those who are aware and those who might not be aware, the life of NASA is tied to the next general elections. We agreed that our life would end with the next general elections. We will begin the process of getting out of NASA because that coalition is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. Yes, ni twaraga NASA na atongoria acio marakiaria uhoro wigie NASA gukorwo igikinya muthia na nigetha makorwo magithondeka One Kenya Alliance na ndio kandi na muga ndina baitisio cio le marakorwo magicemania na nigetha makorwo magikimenya no magukorwo magikihũthira gukorwo akiriruria vendra no ni twambe tumurike uhoro wigie ngwataniro no koretwo na andu ya NASA utho guturuga Jubilee ragayukana no makoretwo mario kindu kimwe NASA ni twena Raila Odinga na thaisi ni marakimuhe nginya mawatho ekorwo no turutenie wira nae no uka Vurudini uyu witu unfortunately siasa ikoretwo ni cia selfishness atongoria othe wakorwo purpose ya maisha-ini mao ni gucagurwo na macagurwo purpose igatuika tugucagurwo atia ringi tiura magwikira muingi tiura magwikira Wanjiku nitutige kwihenia nikio wonete kuma hindi iria 1992 gwatuikire multi party tiga KANU yokire 92 97 na 2002 intact gutire kiama kingi ona kimwe kiari intact shathia igikaga atia gicenjanagia andu makiuma ha magacoka riu kuma 2002 niguo kwanjirie uhoro uyu wa gukorwo na alliance ukirikane kwokire NAC uyuka nyamu ya PNU hindi no ya 2007 2013 gugiuka ki URP na TNA 2017 gugiuka ki Jubilee kukona ni hena nayo 2007 kwari ODM igishoka split into ODM Waipanga na ODM whatever 2013 gugiuka nyamu yetagwo CORD 2017 igiuka igituka ki NASA rugithura giki ukari to matu maitu no macio magwicariria ri no mwaka coalition ingi cithondekwo na andu o aria Jubilee gokorwo ekuite ndikoto ndingithie ithurano igiri na One Kenya Alliance yeguka ikorwo yoraga ki NASA Jubilee ni kunyitana na ki na ODM and is official manyitana ni makugia ritwa ringi that's what I mean ndigukorwo ho igukorwo coalition ya NASA na ki na Jubilee One Kenya Alliance ya ciama icio na thoi ciuga msitu mpya nyani wale tondu wekira whatever wa mita no andu aria matuire na kure no magwika atia mauka manyitani riu githurano kiki ya 2022 gigakorwo kia One Kenya Alliance alliance ile gwiko ni Jubilee na andu meta ODM ni gukona ritwa riao I can assure you 100% na wenda bet ona beca ni guigiria haha na nyamu itagwo ki UDA ona UDA hata kwa gukinya githurano kiu
ita formate alliance na andu angi itwo kiundu kingi tondu ugu niguo gukuhana bona kihumo he kaundu gakoretwo gakirwo na ndaigua bona mwathini ne ugati uhoro wa Jubilee gukua Jubilee gutire kundu irakua na Jubilee gutire mundu ukumimeria na ni maronire ogwo thiini wa Kiamba ati kurugama na kiama kia Jubilee na turekire campaign wiki 3 tu kurugama na kiama kia Jubilee you are assured 50% of the votes kiu nikio kiama gitu na nikio kiama kia Mugikuyu no tha ici andu ta mwathini ari angiri marageria iguke uri kuga kagutoiga itukamujika kahakwa ageni marageria kweheria Agikuyu kiama-ini kiao tugatwarwo ugeni-ini kiama-ini kingi kia UDA tugatwika hoya kiraro kuu kundu tunguingatwo ndagiko yothe kundu tutari na meri kundu tutenyitiriirio naki kuria twi squatters tuikarage na hahuguo tuikarire maguru maitu tone ndagiko yothe tungiringwo iteke ithuĩ nĩtũkũriũkia kĩama kĩa Jubilee na hau tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩ na matanya nakĩo rĩ we shall pump new blood into it kĩama kĩu kĩrirũke ithuĩ tũgĩkũyũ tũikare nyũmba itũ nĩtũtige gũthiĩ kũhoya ũraro kwene o rĩrĩa twĩna nyũmba itũ njega nyũmba yaku kĩhumo gĩtua kura rĩ ndũthamaga ũgathiĩ gũikara kwa jirani atĩ ũgathiĩ ĩkũhe ũgathingira kwa jirani handũ ha ũkũhoya kĩraro okorwo nĩ ibati rĩrĩa rĩraura rĩ uguraga bodex ukarihaka kana ukarikonyoga kira ringi noguo niguo tugwikana kiama gitu kia Jubilee haria hothe kura tuguthikiriria muingi tuthie matura-ini haria tukuigua hena mathina ri haria muingi ukuga haha neho matuko ya maitu haha neho maruo maitu mariri ibati riu tukonye twikire ringi rieru kiama no nyumba itu tutikuma kiama kia Jubilee ni gikuriuka na ndingenda nyani ni wale nyani ni wale ni aya ni amaumire Jubilee magirimo no roge magikira tukufia riu mareita andu eru na cioneki njeru no cioneki ria to nacio cia Jubilee ri cia cioneki cia miaka 20 tutiguthama ati tufuate nyani aya mutitu uri ungi ndeke tuikare mutitu o uyu turamenya cocoro ciaguo tutwikanie miaka ino kibao twaigirire 2013 nginya 2032 na kiama kia Jubilee. Thank you. Muthiriti mwathi tugire horo ni tondu wa mahinda maitu ni makorwo makinyikiriria. Njuge mwirori wa Kameme rucini rwega o ringi na ndimuririkania ati tini ndiroigire ODM na Jubilee ni maranyitana ciama icio igiri atongoria ao ni moigite ni maraririria ni makunyitana whatever Njohi aroiga ni meciria make fact is a public domain na rothe ni tuwi ati Jubilee na ODM ni maranyitana uikinya githurano giki gigoka makuona one presidential candidate na andu ethi njokere ringi ngai atuteithie nigetha twote ithui aria tukinyite hau kavere tukite mbere yanyu ya tumuteithie nigetha mwanjie gwika ati kurutira wira talanta iria mwina cio na you are all beautifully made na inyuo theri ngai ni amurathimite no hoti wa utongoria bururi uyu you are the leaders today not the future leaders take up the mantle. Thank you Njohi ndagika imwe tu bona kihumo ni ngomba gucokeria ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka kunjitaga haha tukaraniria na mwiroreri tugagikurania kaundu itaroe ngamenyero haha na ningikorwo njiguite kaundu kageni kuu thia kumathari ngaraniria na mwiroreri witu haha na njokeria andu agwitu Nyandarua ngatho na muno andu akuria Kibibiri ni twirigite gucera mwena uria wa Kibibiri kundu twathia he nyamu tuthia cietagwo town hall tukigia na gikaro handu he gwitwo Miharati na andu makiyumiria andu aitu ngimathikiriria me mawoni maingi muno na mawoni progressive na ni moyo uria mangienda bururi uyu uthie na mbere na uria mangienda utwarithio na andu Miharati ndimucokeri ngatho njuge mawoni macio mwatuheire uguo mwaturire uria mungienda kiama kia Jubilee giikare kiama kia Jubilee rugiti gukorwo gikiama kia mundu umwe ati mundu umwe akaruga makauga ni na guku ni na guku tugucoka ku macinani o uguo turarie na andu Miharati tutwarithia kiama gitu uguo mawoni ma mumembo wothe ni mari mataga thiini wa kiama gitu from now going forward. Thank you muno makiria na ndimucokeria ngatho ni tondu wa guka no tuguthi na mbere gwetha mahinda mangi nigetha tukorwo tugikiaraniria ndeto ino makiria kuma na ingi tungierunga maingi muno makiria tondu wa mahinda ni tukaria hindi wengi. Thank you muno makiria nawe ni tondu wa nyitaniri waku mirori wa Kameme TV ni tondu mawoni waku na ni tondu wa message ile ciothe ututumeire tigetha guthoma ciothe no ni turacokia ngatho ni kumenya tutikire o iki nginegereria nonsense mwaro ngoroge kumenyithia ati kuria kwa Jinland Housing Development Company Limited ni maragwitira broti ire igwithitio thogora na njira nene muno makiria nigetha gukurumbuya weke muhuko broti cia 50 by 100 ni kwambiriria 150 mwena wa Gikumari hakuina Kamakis ni kwambiriria 150